Kurumirira muhatikano uria ukoretwo ugumire njera ino ya Nyahururu, mucirithania wa igoti inene Ruka Kimaru muthenya wa ira ni ararekereirie makiria ma ohwo 40 kuma njera-ini ino itemi-ini ria kunyihanyihia muhatikano njera-ini cia guku bururi-ini. Kuringana na mutabania wa kibururi wa motungata kuri muingi Atiang' Mutula, oigite igoti rirarekereirie ohwo aria marohetwo na mahitia manini, akiuria muingi gwitikira na kuhimbiria ohwo aya kuona ni magarurite mitugo yao. We've managed to release 82 prisoners. The judge has revised their sentences and the prisons are processing their release. They will be released, whereby they will be engaged in a one-day exercise where they will plant trees and clean the town. Maya magithiaga na mbere mundume umwe kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtothua Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu na uria watuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 20 agĩkuruhanio na gĩko gĩa kũnyita mwarĩ kĩa hinya nĩ arĩkĩtie kũrekererio kuma njera-inĩ ya Kamiti. Ndoiga thĩinĩ wakwa nĩ ndĩmũrekeire na ndirĩ na ũru nake o hamwe nginya na mwana ũcio waingĩririo maheni-inĩ macio makuga nĩ ndakoma nake. Niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩmarekeire na nĩ ingĩahoya metikire manjethe tondu ho nĩo mekire gĩko na magitigĩrĩra ndayatwarwo irima-inĩ rĩa gĩkuũ rĩa njera. David Kithinji na uria ukoretwo njera kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na nuthu aigĩrĩirwo nĩ atabanirie gĩko gĩkĩ nĩ mũtumia wake mwaka-inĩ wa 2015 na thutha ũcio ararekererio nĩ igoti gũkĩrĩkana gũtirĩ ihĩtia aranyitĩkanire narĩo.